Margaret Wanja Mũthũi hamwe na ekũĩrwo angĩ atano mathitangĩirwo ungumania wa mamirioni ma mbeca. Kũrerĩkana ungumania ũyũ wanjĩrĩirie na Margaret Wanja ũrĩa ũkoretwo akĩhũthĩra gĩturwa gĩake rũhonge-inĩ rwa Kera kungumania mbeca na kũhũthĩra arata na arĩa etainwo nao kũhithania mbeca ici. Mwaka wa 2019 kũrerĩkana Margaret Wanja agũrire nyũmba 35 cia mũigana wa ciringi mirioni 374 gatagatĩ ka mweri wa gatandatũ na wa kenda. Arĩhire ciringi mirioni 264 na mbeca baribari akĩrĩhĩra imwe cia nyũmba ici. Imwe cia nyũmba iria Margaret Wanja Mũthũi agũrire ciatiganĩte na thikũ nini tu. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2019 akĩgũra nyũmba ya mirioni 15 na thikũ 10 thutha ũcio kũrĩ tarĩki 17 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 11. Kũrĩ tarĩki 19 mweri oro ũcio akĩgũra nyũmba ya mũigana wa ciringi mirioni 22 na kũrĩ tarĩki 22 akĩgũra ĩngĩ ya mirioni 27 na kũrĩ tarĩki 23 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 27 narĩo tarĩki 24 mweri oro ũcio akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 27. Kũrĩ tarĩki 28 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 20 na nuthu. Mweri wa 7 tu mwaka wa 2019 agũrire nyũmba 7 cia mũigana wa ciringi mirioni 160.5. Mweri wa kanana naguo mwaka oro ũcio wa 2019 kũrĩ tarĩki 26 akĩgũra nyũmba 2 cia mirioni 51 na kũrĩ tarĩki 28 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 20.5 na mũthia wa mweri ũcio kũrĩ tarĩki 31 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 22. Mweri wa kenda naguo mwaka wa 2019 akĩgũra nyũmba ĩngĩ ya mirioni 25.5. Nyũmba ici ciothe nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 279.5 iria agũrire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 tu. Nyũmba ici na mĩgũnda ĩngĩ ĩrĩa Margaret Wanja agũrĩte mĩena ya Kiambaa na Dagoretti hamwe na mbeca ingĩ iria aigĩte bengi nĩcio itũmĩte athitangĩrwo ungumania. Kũringana na maabitha arĩa marathuthuria cira ũcio, Margaret Wanja ndangĩhota kũgũra indo ici ciothe akĩhũthĩra mũcara wake na ndarĩ na biacara ĩngĩmũhotithia kũgũra manyũmba maya hamwe na mĩgũnda. Kũrĩ hĩndĩ athamĩtio na gũtwarwo obici ĩngĩ rũhonge-inĩ rwa Kera no agĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na gũthamio gwake, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria igũrũ rĩa hinya ũrĩa areganaga naguo wa gũthamio gwake. Igoti inene nĩ rĩrũgamĩtie wendia wa manyũmba maya na mĩgũnda nginya rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ongea, mimi nafanya mambo ya documentaries, lakini unajua pia